View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Migoda Desiraga Negoro Egeaga Leutra Korena Gesha Kitusulu Gardens Kilomita 25 Kuma Nairobi Gatagati na turakoenderia 2.6 million goko ne kodo giaka gwa goikara na no ake commercial na riu tugakwira ngikondo na mbeca ciothe no urihe oro kahora na ndukariganirwo kuria Kagudo Road na kuno turakurehera broti iria turakwenderia 600 tuhurire thimu 0701 82 82 82 kana tucerera ofisine cito Thika Victor Plaza gorofa ya kana. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Wegwatire broti na soil merchants aria mena special offer ya broti utagitigithia kuria Nyahururu Wakongo Township kodo kwina mai thitima mathukuru na mathibitari ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega ni broti cia AVA kana ciena ready title deed na thogora ni kuma 250 na kwina marihi ma o kahora. Site visit ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu wa kenda. Tuhurire thimu 0793 111 222 kana utume kiugo plot kore 21595. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia marĩa marakunuka matũra-inĩ megie wonjoria urimi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV
titagũkũ kumagwo. Ona thutha wa maundu maria arangionaga mucii no ka guku wabici ni akenaga no ni thengi kuri inyuĩ tondu ni njui riu gutigothi uguo Ike maitho. Iga maitho. Na ndukandindie ho. We nduhinge. Aya ni uguo. Surprise. Ndina cukari makiria ma maita matatu ri ni muno ni ukwenjaga magego kugo na wewe na mwana waku umurere ararĩa cukari maita maigana. Ceceni ya Inoro TV. Makiria mwiroreri haria hothe watinda ngwihoka watindie thayo ndacoka na ni twatindie ro thayo twihariirie nigetha tukurehere tabarira itu ya muthenya wa umuthi ndacoka ndarora ndona ati umuthi ni 16 September ndaririkana muthenya ta umuthi niguo Ngai ndathimire na kana getagwo Cyprian Jeremy Muturi riu koguo na ndi nyinari riu no ngihane nyungu ire rugaga na ndiri tutindage hatukira ndonge happy birthday and my very own baby ndiraririkana gukira happy birthday. You. Yes, wewe ndirakihutika uhoro waku wa hwaini ndugeithike ni o uhoro waku nduri na uru thengi muno niki urarigwo ni wakuga Anyway, happy birthday CJ, tunakupenda kuma kuri family yothe, my mom, my brothers, Peter and Bogwa, we love you. Sisi wote atanti CJ, we love you. Na mudogi wothe wina birthday muthenya umothe, we celebrate you, and September babies, we also celebrate you. So hwaini tukwari horo wigi abdominal hernias, icio nicio tuguthoma hwaini. Dagitari wa gitathire haha 22488 hau kwa ni kuanza kazi bila mchezo, tuanze kusoma. Yes. Jira horo wa matuko Jabe we na ena birthday ne twamira happy birthday. Oh, thank you. Ni atiwa gwetwo darling baby boy. Niki wewe ni hatho kambia gwetwo. Niki my baby boy. Yes. Mwita na ritwa riake na ni Jaba wambiria gweta mwana Kedi darling baby boy sweetie uni wathoka. Tufati kumeta atia Ere twari yake Jaba yo umire happy birthday. Jaba Jaba Jeremy happy birthday. Ni njega riu Beta. Haya undu cio ngwanjiria ati athuri matigeithagio wi mwega. Matigeithagio. Mageithagio horo waku. Haya. Thank you for the birthday wishes. Kogwo in short tutige ucoka kunania ciana. Kwanza ciana boy child. Boy child no ginyonio urume. Tigani koma baby. Ni urona hatu munyonyi ucio ni wonete handu turatithia ta mothers millennial mothers and Gen Z mothers boy child from experience ni turite muno boy child hena thina wina twiri koguo ni urona uria turarerwo ucio no ngena on you kurugamira mucii right and how do we mundu othe wetagwo daddy baby darling metagwo atia kamwana gaito baba acio kusha acio matingitongoria mucii riu tucoke kumeta Jaba ukamwita ritwa riake etagwo atia Jeremy ndetagwo Jeremy etagwo atia Muturi riu ni ritwa riake ruta wega muturi ni no njitagwo darling baby njitagwo atia no ndiki uria ugitagwo mucii ndagitari karano ndigukenda gukingirira to mucii gikoragwo kuo riu ri we munini magwitaga atia Kangethe majita Kangethe ndietagwo daddy darling no gwitu kuri aria metagwo daddy na mahana ta daddy no muthi koguo turute ciana yes boy child umirore muno ona kanonoka wambuka ngaru ya toke haho nako ni kaigua to ni jiga second born baby boy
kabere nĩ ngao koguo gakerĩ nĩ twaigua. Good. Abdominal hernias na nĩ ũrĩte wa mbere ũcokete ke gũcuke kwĩ mwĩroreri ũcokete gũtindio kĩnjĩra ndĩbici anga ndĩkũ nĩ ndĩroka nĩkĩ Ushera ndũkecũrute wĩra rĩu twĩna mĩaka 10 will be celebrating 10 years next month 27th of October nĩguo twathire rĩera-inĩ no mohoro maitũ twambĩrĩirie mweri 26th October no tabarĩra ya ũrie ndagĩtarĩ twambĩrĩirie 27th October so Inooro TV officially twathire on air 26th October bar ndagĩtarĩ 27th October. Very good. Tũgagĩkorwo na party. Yes. Tikarenga keki. Ifyo. Tũthiĩ tũgathĩnje mbũri. Nĩguo kana tukorwo na Inooro TV feasts kaũndũ kĩũndũ kĩnene ũguo ya na maũndũ mega ta macio rĩu rĩ karibu sana anyway. Hania nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga he kĩga kĩrauma harĩa kĩagĩrĩire. He kĩga kĩrauma harĩa kĩagĩrĩire kĩracemerera gĩkauma harĩa kĩagĩrĩire na kĩragerera njĩra ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩho. He kĩga kĩrauma harĩa kĩagĩrĩire na kĩracema gĩgathiĩ harĩa gĩtagĩrĩire na kĩragerera njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ho. Na rĩu njoke ngũrie ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmire uge tũgũthoma abdominal hernias nĩ kuga nĩ kũrĩ mĩthemba ĩngĩ ya hernias? No igua kĩga gatirĩ kĩndũ kĩragerera harĩa gĩtagĩrĩire koguo no ũkorwo kĩga ta rĩu tombo nĩ hagĩaga kĩndũ gĩtagwo herniation tombo-inĩ. Tombo hakorwo harĩa ũkoragwo ũnyitĩtwo rĩmwe tombo ũcio nĩ ũgeraga he karima mũtwe-inĩ harĩa hakuhĩrĩirie ngingo karima kau rĩmwe no ũgĩe tombo ũragerera ho ũkahaniate hau na ũngĩgerera hau nĩ ũgwati. Okay? Nĩ ũrũria ndagĩtarĩ wa neurosurgeon ũhoro wa herniation koguo kĩga kuma harĩa gĩtagĩrĩire tonda Tore maugaga rĩrĩ disc herniation. One. Okay. Nĩ harĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ harĩa yagĩrĩire nĩ athiĩ hangĩ. Koguo tonda tombo kana ũguo gweta disc kĩga kĩngiuma harĩa gĩtagĩrĩire na kĩragerera makĩria kĩragerera njĩra ĩtagĩrĩirwo nĩ kũgererwo ĩtagwo abnormal njĩra abnormal. Ĩyo nĩyo herniation. Gĩgatuĩkania mĩhaka. Mũhano ingĩkũhe nĩ rĩrĩ no itarũ gũtwarithia ngari hatirĩ guoko kana kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩcemete na nja. Okay? Matwarithagia ngari maigĩrĩire guoko ĩtagwo samusa kana ĩtagwo atĩa kĩgokora kĩnja kĩu no anyitwo no nangĩgũthwo ndangĩrĩhwo. That's an insurance law. Charge ĩyo nĩ egũchanjwo. Okay? Tondũ nĩ ũrĩ kĩrĩa nĩ ũrĩ elbow rest kana arm rest ngari-inĩ hau nĩho moko mau magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. No kũngĩkorwo rĩu ũigĩrĩire ndirica-inĩ ũguo no ũrũgamio. Okay? Guoko kũu nĩ kũhaniate kũrahaniate. Koguo no starehe makorwo nacio. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ngari-inĩ ĩyo. Alright? Ũikarĩte. So kĩga gĩkĩ kĩrauma na nja na kĩragerera njĩra ĩrĩa gĩtagĩrĩirwo nĩ kũgerera ĩyo nĩyo tũreta hernia. Kũria kĩũritana kana ũrĩa ũkoraga hita rĩngĩ twana tũradrivewo nĩ mami wao kana baba wao but tũracũthĩrĩria nja wa ndirisha. Yes, rĩu kuga nĩ hernia no rĩu tofauti hau nĩ rĩrĩ ĩyo nĩ ndirisha ya ngari ĩho no kĩga gĩkĩ tũrauga kĩragerera njĩra ĩtakoragwo ho. Okay? Hau hatikoragwo na njĩra no njĩra nĩ ethondeka kana nĩ yagĩa na kĩga kĩu gĩacemerera hau kĩagerera hau. Ũguo nĩ kuga harĩa kĩagerera gĩtabatiĩ kũgerera gĩkũrehera thĩna hau kĩagerera. Thĩna nĩ ũgũkorwo ho. Na njĩra ĩyo yathondekeka hena ũndũ reke nguonie kabica tondũ we nĩ ngĩũĩ ũrĩ wa CBC andũ a CBC mamenyaga na practical kabisa. Tugirie we practical. Good. Muthikiriria tugithiaga thĩinĩ wa 22488 ũguo nĩ kuga namba itũ ya SMS makĩria moguo ĩtĩkĩra ũke thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ twĩkwo Instagram, X rodo ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok, YouTube thaa ici ũngĩthiĩ tũrĩ live koguo nĩ ũgũtũkora na ũtwĩrorere na njĩra ĩgwete. Strangulated hernia. Koguo ona tuge kuga ũhoro wa strangulated tuge atĩrĩrĩ abdominal kĩu nĩ kĩega. Ngũcia nĩ ngũthiĩ harĩa thiĩ na mbere nĩgetha nguonererie ho ũhote gũtuonia wega haya maya nĩ mara. Okay. Na more specifically nĩ mara manini. Neno nĩ nda. Okay?
nĩ ĩkoragwo na thingo thingo icio nĩcio twĩtaga abdominal wall thingo icio ingĩgĩa kamwanya kamwanya kau mara magerere hau ũhoro ũcio nĩguo tũreta hernia twĩ hamwe nĩguo wanyita twĩ hamwe nginya hau nĩkĩ ndagĩtarĩ na nĩ ndwa rĩrĩ nĩwaigua nĩ kĩĩga kĩragerera harĩa gĩtagĩrĩire harĩa gĩtagĩrĩire ndeno na gũkũ igũrũ mbica ĩno yakwa ndĩnyitĩte ũguo no na kũu igũrũ haha igũrũ nĩ harĩ rũthingo rũngĩ rwĩtagwo atĩrĩrĩ rwĩtagwo diaphragm na Gĩkũyũ diaphragm ĩtagwo atĩa ndiũĩ ũrĩa ĩtagwo rabati alright rĩu rabati ĩyo nĩyo ĩgayanĩtie nda na gĩthũri okay rabati ĩyo nĩ rĩ kamwanya kau nĩko mũmero ũgeraga tondũ mũmero wĩikũrũkĩte ũkagerera gĩthũri ũkagerera rabati ũgathiĩ ũgatonya gĩtathira okay nĩguo rĩu kamwanya kau mũmero ũcio ũgereire rabati-inĩ rĩmwe nĩ karama gĩtathira gĩgatonya gĩthũri koguo nona koguo ĩyo nĩ hernia rĩu na ya na thĩinĩ tigũthiĩ hau ĩtagwo haĩtwo hernia kau nĩ karũgano nĩ arĩa makoragwo makĩrũngũrĩrwo nĩ tũke haha tuga atĩrĩrĩ rũthingo rũrũ kana ndeno nĩ yagĩa kamwanya na tũmwanya tũu nĩ tũingĩ okay nĩ tũingĩ kũngĩkorwo nĩ haha ũũ nĩ mũkonyo kũngĩkorwo kamwanya ke hau mũkonyo tũkamĩta umbilical hernia na gwĩ twana tũciaragwo nayo na no ũgĩe nĩ ndona ciũria haha already aya igũrũ wa mũkonyo tũkamĩta epigastric okay haha mwena-inĩ kĩmwena-inĩ ũguo tũkamĩta spigelian alright haha nĩyo tũramĩta divertication of the recti atĩ he thingo ciĩtagwo rectus muscles rĩu cingĩgĩa kamwanya mara nĩ mekũgera hau na gũkũ thĩ harĩ iria ikoragwo very common inguinal na femoral igereire hau okay na tarua rume mara mau mangĩgerera hau nĩ megũthiĩ matonye na kũrĩa kũrĩa ũtendete kũgweta kũu nĩ njũĩ ndũngĩgweta rĩu mara mau na mũndũ rauga scrotal hernia tiguo icio rĩu nĩguo ngũmenyaga hau nĩ ũkũremwo nĩ kũgweta rĩu haha nĩcio ikũgerera ithiĩ kũu mara mathiĩ kũu rĩu agĩe hernia either way ĩno nĩ mĩanya okay now ĩno nĩ mĩanya tũrauga abdominal hernia no ũtuĩke atĩrĩrĩ nĩwathĩnjĩtwo ta rĩu nĩwagĩte caesarean section ũgĩthĩnjwo na ũgĩtumwo no hau watumirwo hagĩtumũka hatumũka nyingĩ mara no magerere hau ũgĩe hernia and also atumia mekĩtwo CS nĩ njiguaga rĩmwe makiuga nĩ magĩa hernia nĩ gũndũ mũndũ wothe wĩkĩtwo operation nĩ arĩ ũhoti wa kũgĩa kĩndũ twĩtaga incisional hernia atĩ harĩa hathĩnje hagĩtumwo haratumũka haragĩa mwanya ũcio nĩ tũgũthiĩ kwĩ itũmi nĩguo no nĩ njũĩ ũrenda kũhũra ngengere nĩguo tũgwĩka nĩgetha nginya tũgĩcoka tarĩu nginya ici ndona hai I tell him to speak about scrotal hernia na ingĩtũrerwo mtoto wangu akona hernia karibu na njĩra ciake cia thiri na ako only 6 months ici ciothe nĩ tũkũrora hamwe na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ gũkorwo tũmĩte ona gũtuĩka mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ abdominal hernias tũgathiĩ hanene Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kenda mwaka ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetini ya wendia wa mĩgũnda
Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa supatu Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Guko ni gwa Suluhu Land Limited. Ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 300 ma 95 peke yake. Thitima ri area maere emaria neighbor yaria kurure area Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muraiko waku murekia Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwe na igu ndukunya gutoguo ndukunya guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gwicunjia ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari guhorera ndi mucoro ana ni mukiongira kwa kamundu karagia utatoka niye ndukanahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo meze gĩbao nĩgwenda namuonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Umenye niwe unyongereire marakaranu pa nĩ tondũ wakundehera mũtumia ũyũ wabici onake na rĩtwa Mrs. Kavia Van Lajisha. Turaria origi abdominal hernias no ni kugate kiuria giaku hitari giuritie hernia muthemba ngikinjaca turi roho hani turacirora hana ndagitari na twarikanira uria tugucicokia thiini wa gicunji gia gatatu indi mbere ya uguo tuma hari dariri aya rugo na tutanakinya dariri ni tuge atiriri ni tuga ni kiega kiragerera irima ritagirwo gukorwo riho irima riu riragia niki one wahota gukora atiriri he kamwanya karama taru mukonyo ni hakorwo na kamwanya kanini no karame na kana area icio ciothe ndakuonia kamwanya kanini kararama niki one no korwo ni thingo yo ina thina na thingo yo no ikorwo ina thina ni ndu maso iria irathondeka thingo iyo cina thina mundu nyua thigara okay thingo icio ni ikoragwo na gathina tondu wa kindu gitagwo collagen thigara yo ni igia kindu gitagwo collagen koguo ni ari uhoti wa kugia hernia ni kindu magucagia thigara matikorwo na ngothi thaka sorry thigara na wacio ngothi ni uhoro ngiro wakihutia collagen haya tuthi na mbere ndira kwirire kiugo kuongoya na gikuyu is a bad meaning kurura
Okay, tiga kurura. Kumaja. Tiga kumaja. Kuongoya is sawa. Rĩu yeah. Number 2, kũngĩkorwo thingo ĩyo taru mũndũ ũgĩte kiro ũnorete, okay? Mũndũ ekunora maguta macio nĩ matonyaga thingo ĩyo magatũma thingo ĩyo yage hinya ũkagĩa ũhoti wa kũgĩa hernia. Rĩu nĩ rũthingo rũragĩa thĩna. True, kĩndũ gĩothe kĩrongerera pressure na thĩinĩ. Koguo mũtumia mũritũ hatĩka-inĩ. Tarũ mũtumia mũritũ. Nĩ mũndũ ũrakorora. Ena gĩkorora kĩratinda gĩkorora ĩyo nĩ ĩrongerereka. Mũndũ ũratuĩka tuge nĩ aregũmĩra gũthuguma. Alright? So ena mũthiũri. Mathuguma matirauma. Alright? Nĩ aregũmĩra gũthuguma. Kana nĩ aregũmĩra gũthiĩ kĩoro. Kana nĩ athiaga gym akoya weights koguo nĩ aregũmĩra. Kĩndũ gĩothe gĩkuongerera pressure ya na thĩinĩ nĩ kĩrĩ ũhoti wawe mũndũ ũcio kũgĩa hernia. No nĩ harĩ hernia cia gũciarwo nacio. Okay, gatuĩka twana mbegũ kana nĩ tuge tũgũciĩta heke cikoragwo ciambĩrĩirie nda igaikũrũka igatonya harĩa ciagĩrĩire. Now ikigerera kuikũrũka hau negetha ikinye hau njĩra ĩyo cigereraga nĩ koragwo ĩthingĩte mwana ũcio akinya wa gũciarwo. No njĩra ĩyo ĩngĩaga gwĩthinga nĩ hagĩaga njĩra rĩu mara makagerera hau gakagĩa inguinal hernia na nĩ gũciarwo gaciarirwo nayo. Okay? So ciĩga icio ciagerera hau nĩ tuge nĩ mara ta mau me hau. Wa mbere no maume nyanja macoke. Okay. Iyo tumetaga reducible. Okay? Ikauma na nja igacoka. Ko nĩ mũndũ egũkwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ nyimbaga mũkonyo kana ngaimba haha coka hakaibũka. Ndakoma hakaibũka. Iyo ĩtagwo reducible. No hakinye handũ makauma na nja makaremwo gũcoka. Iyo ĩtagwo irreducible. Okay. Na marema gũcoka nĩ makinyaga handũ mikihe ĩrĩa ĩthiĩte kwĩ kĩga kĩu ĩkahihinywo. Yahihinywo nĩ kuga kĩga kĩu nĩ kĩraga thakame. Ĩyo tũkamĩta strangulated. Twĩ hamwe? Na rĩmwe no ĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ rarema gũcoka na kĩoro kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩgerera ho gĩtirahota kũgerera ho. So nĩ kuga mũndũ wĩ hatĩka-inĩ ya obstructed. So ĩyo nĩ obstructed hernia. Nĩguo horo ũcio. Aya, na rĩmwe kĩga nĩ kiumaga na nja no gĩtirauma gĩ gĩothe kana mara ti mothe marauma. Nĩ gĩcunjĩ kĩa mara. Okay? Ta hau ũguo. Mara macio reke njoke harĩa nguonie kabica kau. Rĩu maya nĩ mara. No hena gĩcunjĩ kĩa mara mau maumĩte. Koguo irio nĩ ikũhota kũgerera haha. Okay? Koguo irio icio nĩ kũhota gwĩka atĩa kũgerera haha. Okay? Maya nĩ mara no gĩcunjĩ nĩ gĩcemete haha. Eno ĩ gĩthũngũ kĩnene ĩtagwo Richter's hernia. Richter's hernia nĩ kuga atĩrĩrĩ kaingĩ ũcio tũrauga atĩ mara nĩ mauma nĩ mahingana. Okay? Nĩ mahana tarĩ gũkundĩka. Mũndũ ũcio nĩ egũkorwo na thĩna. Nĩ aratahĩka, nĩ araga gũthiĩ kĩoro, ndaneimbire. Ũyũ ndegũkorwo agĩtahĩka. Tondũ irio no iragerera haha. No gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gũkua, nĩ gũkũhinya nginya gĩkue. Alright? No ndarĩ dalili ici cia mũndũ ũraremwo nĩ kũrĩa aratahĩka araibanda but ena strangulation. Matukanĩrwo. Aca ndĩtukanĩirwo nĩ ndĩrabuata. Twĩ hamwe? Aya. Iyo nĩyo mĩthemba. One, no ũkorwo atĩ wĩna iyo tweta reducible. Alright? Ĩrauma ĩgĩcokaga. No ũkorwo wĩna irreducible. No ũkorwo wĩna strangulated. Right? No tuge wĩna obstructed. Na ntuga wĩna nginya Richter's hernia. Koguo nĩ mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ mĩingĩ. Alright? Nĩ ĩtiganĩte, dalili nĩ itiganĩte. Okay. So, ũcio mara macio marauma magĩcokaga kĩrĩa gũkorwo nakĩo nĩ wĩimbo. Ũkaga ũgathiĩ agakoma ũkauma. Oya tondũ nĩ ndĩrakua kĩndũ. Wĩimbo ũcio ũkauma ũgacoka gacoka. Na kũngĩkorwo mwanya ũcio nĩ mũnene ona ndegũkorwo na ruo. Aya, ũrĩa ũngĩ tũrauga atĩ nĩ irreducible nĩ he kumana rĩmwe nĩ egũkorwo na karuo no ti ruo mũingĩ. Ũyũ wĩna ĩno ĩretwo strangulated atĩ thakame ndĩrakinyĩra mara macio nĩ egũkorwo na ruo.
mara macio mangĩkorwo nĩ ta gwĩkundĩka mekundĩka tondũ nĩ ta gũkua marakua nĩ ũgũkorwo na gũtahĩka, nĩ ũgũkorwo na ũrugarĩ, nĩ ũgũkorwo mũndũ mũrwaru mũno nĩ ũndũ wa hania ĩyo. Na nĩ kuga mara macio matirakinyĩrwo nĩ thakame? Matirakinyĩrwo nĩ thakame, na nĩ mathiaga nginya makabutha magatuĩka gangrenous. Koguo nona no korwo nĩ mũndũ ena hania na ndarĩ na ũndũ, we no kĩndũ kiuma gĩgacoka. Harĩ ũngĩ kĩimbaga na nĩ kĩramũtura, harĩ ũngĩ nginya nĩ atuĩkire rĩu gũtirĩ ũndũ arahota, nĩ emergency. Alright? Yes. Na harĩ ũrĩa nĩ araharo, nĩ araturwo no ndaratahĩka nĩ ũndũ nĩ ĩrĩa twĩtire Richters. Ũrĩa ciũria itanathiĩ na mbere. Ũguo nĩ ona ciũria iria ngũkũria, ngwĩciria ngũkũrĩria tũtũmĩirwo haha ũguo nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ wega. Niĩ kana gakwa Damian ndagaciarire na hania ya mũkonyo na ndiamenyaga tiga mai mama makahutirie hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa karĩ kahũnu mũkonyo ũkĩambĩrĩria haha ũguo igũrũ na wahutia hakagamba ta hena tũmaĩ na ũtendere. Rĩu tũthiaga kiriniki no rĩu rĩ mwaka na mĩeri ĩrĩ twetereire oro tukiragwo tucoke kuri ndagitari nigetha tuheo final results. Uliza daktari kama anaweza ni guide. Yes, so ru iyo ni hania ya mukonyo no ni racoka ni reducible. Okay? Yes. Now twanae kũgĩkorwo hania iyo ti nene mũno ni tuga atiriri eteraga kũra kũre tuone kana ni kwĩhinga. No tũngĩona ni nene kana mara macio ni marũmane mara magũcoka rimwe na rimwe kana ruo iyo ni tuthinjaga. Okay. Koguo acio mena hania ya mũkonyo twana ti tuothe tuthinjagwo. Rimwe ni tũmũheaga time tuone kana ni gwĩka atĩa ni kwĩhinga. No ingĩkorwo ĩ nene ni tũkũmenya yo ndĩhinga. So ucio arerwo acoke kliniki most likely ndagitari ucio niguo arenda kuona atĩrĩrĩ ĩno nĩ kwĩhinga. Reke tũkahega kinya maybe mĩaka 5 kũgĩkorwo gatirĩ na thĩna nĩ tũrĩona. No kũgĩkorwo nĩ nene kugaga kana twĩke atĩa tũgathĩnji. Gaka nako keho karetwo hai Wambo Mambo Amvero kuma Zimmerman. My baby was born prematurely at 28 weeks. Akona inguinal hernia. He's now almost 4 years. Daktari alisema ni reducible. Huwa anafura from time to time na pia akona hypospadias. Lazima afanyiwe surgery. Aya ruo ucio ena mathina maigana ona. Wa mbere na hania. Hania no ithĩnjwo no nĩ waigua nĩ reducible. Ora ni kuga ni rome gacenja koguo ti emergency. Secondly ena hypospadias. Hypospadias ni kuga atia ni kuga atiriri kiga gĩake kĩa ũrũme gĩtiĩhingĩte biũ biũ. Koguo mathugumo maraumĩra kando. Koguo hau ni hekwenda operation. Nĩyo ni operation nene. Ĩyo ti ya gathibitarĩ kanini. Ni ekwenda gũthĩnjwo nĩ atwĩtaga urologists, urosurgeons. Nĩgetha mathondeke njĩra ĩyo ĩhingo nĩgetha kahote gũthugumaga wega. Gũthuguma gũtikorwo na thĩna. No rĩrĩa gagakorwo kagima kahota kuona hinya gũciarithia mũtumia nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. So nĩ karĩbanga gũthĩnjwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo karathĩnjwo ũhoro ũcio wa hypospadias no makĩonekana no make atĩa no mathondeke ũhoro ũcio wa inguinal hernia. No gaka hania tiguo ũhoro mũnene. Ũhoro mũnene nĩ hypospadias. Okay. Wambo sasa jitagwo Waithira kuma Kiambu. Ndĩna mĩaka 76. Ica ikuhĩ mũkonyo wakwa nĩ ũratonyire na thĩinĩ. Hena thĩna hihi ta wa hania? Ũratonya na thĩinĩ ti kuma na nja. Aca ũratonya na thĩinĩ. Nena mĩaka igana? 76. 76. Now mũkonyo nĩ ũkoragwo wĩ dalili ya mĩrimũ ya nda. Okay? He kĩndũ twĩtaga Sister Mary Joseph nodule. Nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩna mũrimũ wa nda rĩmwe mbegũ nĩ ithiaga mũkonyo-inĩ ũkagĩa ngaĩ mũkonyo-inĩ. Na wagĩa ngaĩ mũkonyo ũcio nĩ ũhana tarĩ either ta kũimbĩrĩra hanini kana gũcoka na thĩinĩ. Mũkonyo ũcio ũcenjetie wahota gũkorwo nĩ mũrimũ wa cancer. Tarĩu cancer ya ovary ĩyonanagio gũkũ gũcio nĩ ekwenda gwĩka atĩa guthuthurio nigetha amenyekane nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Good. Wambo, my son alizaliwa with both inguinal and umbilical hernia. Ako 11 months. What to do? Right. Ucio nĩ ekwenda aroro. Ucio wĩna hernia mĩthemba ĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ahota gũkorwo ena gathĩna ga thingo icio tũkugaga. Okay? Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ muscles ciake ciahota gũkorwo ciĩna kaũndũ. Koguo nĩ twana tuonaga ena tũthĩna tũngĩ. Alright?
na rĩu hania ĩkaumĩra kĩrĩa mũrona mbere nĩ hania rĩu ena hania igĩrĩ na ena mũkonyo ena tũmaũndũ ahota gũkorwo ena maũndũ maigana ũna koguo nĩ ekwenda kuonekana nĩ ndagĩtarĩ mũthĩnjani wa twana athuthurio no atĩrĩrĩ hena thĩna ũngĩ maso ici ciake ciĩ sawa kana ciĩna gathĩna tondũ kũngĩkorwo ciĩna gathĩna ona mũngĩthĩnja hania icio no irĩcoka uma na kĩũria kĩa mũndũ ũcokirie hana wĩkĩtwo surgery ũrĩa ngwĩciria nĩ kiura kinyira tondũ hena ingĩ nyingĩ ũrĩa kugaga Wambua nilifanyiwa surgery ya hernia but inakaa ni kama imerudi ndani auga specifically ni ĩrĩkũ no rĩu arauga atĩrĩrĩ I'm scared of having the second surgery because daktari alisema lazima tuna dakika cigana ndagĩka igĩrĩ no tũkororire Haya, tuthie hari kiuria gĩkĩ kĩngĩ Wambua sasa arauga atĩrĩrĩ mtoto wangu alifanyiwa umbilical hernia surgery but within 3 months ilirudi tu back to normal ikakuwa kubwa tena etagwo Miriam. Very good. Koguo acio nĩ andũ mathĩnjĩtwo na hernia icio igacoka. Okay? Hernia ĩthĩnjĩtwo nĩ ũhoti wa gũcoka. Okay, nĩ ahota gũcoka nĩ ndwa rĩrĩ nĩ ngwambĩrĩirie no horo ũcio wa itũmi ndakũria itũmi nĩ korwo nĩ rĩrĩ nĩ thingo ĩyo na thĩna alright koguo rũthingo rũu rwĩna thĩna nĩ tuge nĩ haha na rũthingo rũu nĩ rũramomoka hau hena karima tũthinge no kũkorwo rũthingo rũu na thĩna no hekũgĩa karima kangĩ hũra ngengere. Haya ni sawa rĩu nĩ tũgũka gũtarĩria na maũndũ marĩa mangĩ na ciria ingĩ ũgũkorwo ũrĩtie nĩ ndĩraciona nginya mũndũ wa Wambua nilifanywa CS 2023 November batua na kaukiwa na choo sana na sometimes wanasikia nimechoka tumbo okay fine yo no ikorwo ndĩragĩtwarana na hania no he kiuria ngũroraga kia mũndũ ũratũria atĩrĩrĩ fine ngwĩciria gĩkĩ no tũcokie ndagĩtarĩ twĩna mahinda tungĩrwo nĩ director Dr. Karano na Wambua mtoto wangu akilia ama akienda haja kubwa umbilical cord yake hutoka nje ukifinya ni kama hewa iko ndani might it be hernia na huleta pia kukokiwa na choo sana nĩ noticete muthenya ũmũthĩ nĩ tũrori ũhoro wa mũkonyo andũ marathiĩ magacoka harĩ ciũria cia mũkonyo na hernia mũkonyo gũcoka thĩinĩ kana kumaja mũkonyo nĩ ũgĩaga hernia nĩcio kabica karĩa nguonirie kegũcokia hau ndakwĩra atĩrĩrĩ no ũgĩe hernia ya mũkonyo na nĩyo tũreta umbilical hernia no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ harĩ epigastric na he mũhuro no mũkonyo nĩ ũgĩaga hernia na no ũkorwo na hernia nĩ gũciarwo ciarĩtwo nayo alright twana twĩ gũciarwo na hernia ya mũkonyo kũngĩkorwo ti nene nĩ tũtũheaga muda tuonekana nĩ kwĩhinga yaga gwĩthinga tũgathiĩ tũgatuma no mũndũ mũgima ena hernia ya umbilicus ĩyo nĩ endaga gũthinga. Wambua niĩ njegethaga ngaigua hita rĩngĩ he kĩndũ gĩacomoka na nda yakwa na nja nĩ harĩ kugaga ha pressure well ni kuigua raigua no ndarona okay tuthi hari kiuria kingi Wambua nilikuwa na hernia ya tumbo and I went for surgery lakini daktari hakujua niko na mimba I am worried kama inaweza rudi tena but already niko na mtoi ana nda kana nĩ mwana nĩ agĩire mwana no rĩrĩ arĩ na hernia ya nda na hĩndĩ ĩrĩa athire gũthĩnjwo rĩ no ndagĩtarĩ ndamenyire kana nĩ arĩ na nda kana arĩ mũritũ rĩu ararigwo kana no icoke rĩngĩ no already nĩ agĩire mwana twĩ hamwe nĩ ndĩna thĩna tũndĩrecia nĩ kĩng'oro ũrahũra ndũrũ ũrahũra kĩng'ora kĩu ndĩrarigwo atĩ njokie kiũria kana njeterere kĩng'ora ndagĩtarĩ ũra kĩng'ora we tiga twaka gwaku rĩ tũikaraga raini-inĩ nginya ũtuĩke koguo woka haha nawe ũgetĩkĩra gũtwarwo na mũtaratara tondũ na ithuĩ nĩ tũrĩ raini itũ ya mũtaratara wa wĩra so tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you.
Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Hino wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wihadikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. Muthenya wa gatatu tariki 17 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni wa Njiko Njoki kuma Miles Scoop Ventures Limited deretini ya wendia wa migunda. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport, or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku, ũkanjĩhokera ndĩ ũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa bamĩrĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha, no maitho-inĩ ma bamĩrĩ. We uma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Arahuko ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩngĩ Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mitambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Na ndagĩtarĩ ũrĩa ndĩrathoma andũ aitũ mũthĩ hernias nĩ cigũbatara gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ ũndũ wa ciũria ciaku iria ũratũtũmĩra thĩinĩ wa 22488. Haya twambe tũcoke harĩa nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndagĩtarĩ nĩgetha tũhote gũcoka na mbere na ciũria nyingĩ iria twĩ nacio. Ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku na no ũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra kũrĩ 22488. Yes. So tuga hernia nĩ mwanya wĩho na kĩga kĩu nĩ kĩragerera ho. So ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthĩnja. Hernia ũrigiti nĩ kĩ? Nĩ gũthĩnja, unless hena gĩtũmi gĩa gũtũma ndakae gũthĩnjwo. Ta twana tũu ndakwĩra twĩna hernia ya mũkonyo na tũreci ĩyo no ĩhinge tũkoga nĩ tweterere reke gakũre gakinye mĩaka 5 tondũ ti nene yahota gwĩka atĩa kwĩhinga. No tũngĩona nĩ nene nĩ tũthĩnje. So one, kĩga kĩu kĩracemerera hau nĩ kĩenda gũcokio na thĩinĩ na irima rĩu rĩthingo rĩtumwo. Korwo nĩ twana nĩ gũtuma tũtumaga. Mũndũ mũgima nĩ twendaga gwĩkĩra
kiraka. Aha. Okay? Kiraka nikio gitagwo mesh. Koguo tukone kiraka niki. Tondu thuthuria wonanĩtie atiriri. Mundu mugima athĩnjwo na ndagekĩrwo kiraka. Hani yo nĩ rĩ ũhoti mũingĩ mũno wa gũcoka. Okay? So no icoke one tondu thĩna ũrĩa umaho ndunanino tugire atiriri nĩ thingo yuma na thĩna tutinarigita hau. Ena pressure nĩ athiaga gym akoya indo tutinamũrũgamia. Koguo utekũruta thĩna ona ũthinge mũrimũ ikirima rĩu no rĩrĩcoka. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ kwaga kũhũthĩra mesh. Koguo nĩ twendaga kaingĩ gwĩkĩra kiraka. Okay? Kiraka kĩgoro na kĩrĩ side effects. Side effects nĩ kĩ? Tondũ nĩ wathĩnja mũndũ ũyũ kiraka kĩu wekĩra nĩ foreign body. Foreign body nĩ kuga atĩ nĩ kĩndũ gĩtakoragwo ho, koguo nĩ arĩ ũhoti wa kũgĩa infection. Right? Kiraka kĩu gĩmwe nĩ kũrĩ andũ magiagwo nĩkĩo. No ũngĩhota gũkorwo hatirĩ kĩndũ gĩa kũrũgamia kana gũtũma mũtikae kũhũthĩra kiraka, nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kiraka kĩu, nĩkĩo tũreta mesh. Okay. Now mundu mũthĩnje hania nĩ rĩ ũhoti wa gũcoka. Okay? Nĩ rĩ ũhoti. But to preventaga icoke ni maundu macio kukorwo ni mundu munoru tukamwira atiri nyihia kilo icio nigetha hani ndikae wika ati gucoka. Kukorwo ni mundu urathi ukuite indo akioyaga indo tukamwira botigane na icio tondu yo ni pressure rongerera. Kukorwo ni mundu wina gikorora, alright, ni arakorora githuri kina thina, ni ekwenda arigito uhoro ucio wa githuri nigetha atige gukorora. Muthuri ucio wina murimu wa muthiori ni ekwenda athinjo muthiori nigetha atige kwigumira agithuguma. Okay. Ciuria. Haya, tata wa kairitu ke haha rauga atiriri, Wambo anti yetu akona hania ya saidi ya lang moja, tutafanyaje because we are worried? Is it possible afanyiwe operation etagwo Lucy aratwirorera kumathika? Ru ucio rauga atiriri ena hania ya lang imwe ni ruthingo ruria ngwirire wetagwo atia? Rafati. Oh, diaphragm. Okay? Diaphragm. Rushu most likely ena kindu gitagwo diaphragmatic hernia. Diaphragmatic hernia ni kuga atiriri ruthingo ru rwa na iguru rafati iyo rwina kalima na kalima kau mara ni megutonya na hau na magitonya ma hau mathia makagia githu utirahota ku expand tondu mara ni matonyire na ku iyo ni operation nene na ni ya bata tondu tena mundu ucio mukuru gukorwo mahuri matiraruta wira wega ni kuga atiriri ena thina wa saturation. Koguo ucio ni ekwenda kuonekana thibitari nene na nigetha hagithinjwo. Okay. Good. Tuna kiuria kigi kia mundu rauga atiri mbegu yangu moja nikiguza nasikia inaendelea kuwa ndogo na saa zingine pia inauma sana, inaweza kuwa shida ni nini? No ikorwo ni sclerosis. Ucio ni ekwenda kuroro ni kuga no horo wa testicular issues no korwo thakame ĩrĩa ĩrathiĩ gwĩ testicle ndĩrakinya ũrĩa yagĩrĩire kana hena kĩndũ kĩrahihinya kana ni uhoro wa hormones. Ucio ni ekwenda guthuthurio makĩria. Okay. Wambo, sasa mtoto wangu alikuwa na hania ya mkonyo akafanyiwa surgery mara 2, haikuisha, sasa anasemekana aekwe mesh. Naweza fanya nini? Yes, niguguraga atiriri one tukwenda kumenya ni wa miaka igana. Twana kaingĩ tutihũthĩra kiraka no kũikorwo ni kana kanena nene kau no gagĩkĩrwo kiraka. No mũndũ wĩkĩtwo hania na ĩgacoka ucio ni mwega ni wegega athondeketwo na kiraka ugo marambwira. Okay. Aya Wambo, mke wangu alipatikana na hania ya kihigoi na iko stage 4 na ena dementia, ena miaka 72. Ati hania ya kihigo. Iyo niriko. Inamenya niriko. Ucio tutiramenya uria ruga. Hania ya kihigo na agacoka ningi agatwira ati iko stage 4 na ana dementia 72 years. Gushire no hote gutwerethera wega ni tuguhota twa kiuria gia tukora tutari turarikia. Aya hena mundu ngiratira atiriri sasa mimi nilipatikana na umbilical hernia lakini daktari kaniambia hata ni operate hizo because I was pregnant 6 months. Sasa sasa hivi venye nimejifungua will it be back ama lazima pia bado niende ni operatiwe? Ruwe mundu wohete nda nitwikaga operations kuri atumia mohete nda. However, that operation is extremely risky. Nido wariri tondu hindi ya pregnancy kwi maundu maingi macenjagia. Hormones yake thakame koragwo etafauti ni ari uhoti wa kugea more complications after surgery gukira mundu utohete nda. Then hari risk ya mwana ucio. So kaingi operation cia
atumia menada Yes. nĩ tuga atĩrĩ nĩ tweterere nginya agĩe mwana tũngĩhota gweterera unless nĩ emergency koguo acio nĩ magĩetereire meterera kũngĩkorwo mwanya ũrĩa ũho mwanya ũcio nĩ ũkwenda gũthingwo and then rĩu nĩ after wiki cigana ũna after kwĩhingo tondũ angĩthiĩ immediately changes icio cia mwĩrĩ ikoragwo during pregnancy irĩ oho koguo nĩ ambaga kũheo time mwĩrĩ ũcoke normal nigetha arĩcoka gũthĩnjwo. Aya Wambo Muregana ndagĩtarĩ ndarutirwo appendix 2014 but recently ndĩrerwo ndĩna hernia in a small opening gwĩkatia. Rĩu ũcio most likely ene ĩrĩa tũreta incisional hernia. Mũndũ wanathĩnjwo hau hathĩnjirwo nĩ hatumũkaga rĩmwe na thĩinĩ. Angĩtumũka na thĩinĩ ũkagĩa mwanya. Mwanya ũcio nĩ wendaga ũthĩnjwo. Na to ũcio kaingĩ nĩ wegega ũthĩnjĩtwo na kĩraka. Wambo, mimi naitwa Anita, niko na hernia ya nyonyo. What can I do? Na watazama nikiwa Gilgil. Hiyo nyonyo ni ndu. Nyodo. Hernia ya nyondo iyo ndimĩiguĩte. Harĩ hernia ya nakũu igũrũ tũkũmĩtaga Spigelian hernia ĩkoragwo mwena-inĩ. Nyondo ndionete hernia no ahota gũkorwo ena wĩimbo wa nyondo. Wĩimbo wa nyondo nĩ tofauti, nĩ wendaga gũthuthurio, nĩ wendaga first karũgano coke ũthimo tuone kana ena ngaĩ wĩimbo ũcio ũthimo na wonekane kana nĩ cancer nayo kana nĩ ki kana nĩ wĩimbo ũtarĩ naho no ũcio nĩ ũhoro tũreta breast mass ũcio nĩ wendaga gũthuthurio makĩria. Yes. Haya. Wambo, I'm from Maziwa. I'm 19 years and had umbilical hernia when I was 6 years. Got operated on twice and it is now coming back. I was told niko na hiatus hernia. What can I do? Rushu agweta mĩrimũ ĩrĩ. Okay. Wa mbere nĩ umbilical hernia. Umbilical hernia nĩ mũkonyo. Na nĩguo athĩnjirwo ekana. Maita merĩ. Rũciũ nĩguo tũtoĩ kana nĩguo ũcokete. Kũkorwo nĩ ũcokete na nĩ mũndũ mũgima hau nĩ hekwenda gũthĩnjwo na kĩraka. Now hiatal hernia nĩ harĩa tugire atĩrĩrĩ rabatie harĩa mũmero ũgereire nĩ hahingũkaga. Hangĩhingũka gĩtathira gĩkambata na igũrũ gĩkagerera hau. Nacio thĩna ũrĩa makoragwo naguo nĩ thĩna wa kũrũngũrĩrwo. Rũciũ ũrarũngũrĩrwo nĩ ekwenda kumenyekana kana kurunguriro kuu ni kurahorerio ni ndawa. Kukorwo ni kurahorerio ni ndawa ni sawa. No kukorwo gutirahorerio then ni gukienda guthinjwo. Okay? Na hindi yo arathinjwo haeto hernia yo thinjagwo na ndurumeni. Hindi yo no athinjwo nginya mukonyo. Koguo ciothe no ciĩko ci hamwe. Ci hamwe ciothe. No nĩ tukwenda kumenya thĩna wake wĩha. Okay? Tondũ kaingĩ andũ makorwo magĩciria hiatal hernia nĩ ĩramũgia na hena gathĩna kangĩ. So mũndũ ta ũcio nĩ ekwenda gũthuthurio makĩria tondũ ta hau aturagwo niho rwariũngũ koragwo ho ini rĩtirĩ haraihu na hau nyongo hau hakuhĩ. Kwahota gũkorwo ena tũmaũndũ tũtarĩ tũramenyekana nĩ atĩa nĩgetha akĩmenyekane ũrĩa ekũrigitwo. Okay. Hayo Wambo, nilipata mtoto 2019 alafu I realized niko na inguinal hernia. Nikafanyiwa surgery in 2023 lakini sometimes huwa nasikia uchungu sana. Then naweza pata mtoto tena bila hiyo corrections kurukaruka. So we ti hernia ĩcokete we nĩ ruo ena ruo. Now mũndũ wothe wanathĩnjwo kĩronda kĩu nĩ kĩrema kĩahona. Kĩrema gĩticokaga ũrĩa kĩarĩ. Ingĩkũhe mũhano ũrĩkũ nguo ĩngĩtarũka ũthiũ gatume ndĩngĩcoka ũrĩa ĩkĩte yarĩ ti gũtumũka nĩ gũtarũka. Ĩtumũkĩte no gũtumwo na mũtingĩmenya atĩ yarĩ na kĩ yarĩ na thĩna. No ĩtarũkĩte hau mwatuma no nginya mũrĩ gũkorwo nĩ mũbuto ũyũ wakwa nĩ mũkuona haiya ndagĩtarĩ ũyũ karĩ mũtarũkĩre nĩ kĩraka ekĩrĩte kana nĩ kĩ. Koguo mwĩrĩ noguo hana hau hathĩnjĩtwo hatingĩcoka na ũrĩa harĩ. Koguo mũndũ ũcio nĩ ekũigua ta hena wĩimbo, nĩ ekũigua karuo, nĩ ekũigua kamwĩthũa. Mau nĩmo mathĩna make ma gũthĩnjwo. Tukuelekea mwisho tu tuna dakika itatu. Wambo, sasa mimi nilifanyiwa hernia hiatus, sasa imerudi ingine ya incisional hernia kutoka wakati nilifanyiwa operation. Hata chakula huwa ina block na kula chakula tu kidogo sana. Ndafanyaje? Ono cio nĩ atukania maũndũ. Hiatal hernia nĩ ĩrĩa ya kũrũngũrĩrwo ĩyo nĩ yathondekirwo no arauga atĩrĩ tiyo ĩcokete. No harĩa magereire magĩthondeke yo rĩu ena kĩndũ twĩtaga incisional hernia. Incisional hernia nĩ kwenda kũrwo ĩigana atĩa
na no ĩtumwo ĩthondekwo na ĩthondekwo na kĩ na kiraka. Douglas Ray akoria nĩ kũrĩ ndawa ya hernia na hernia nĩ honagwo completely tũgĩtiriha. Hernia nĩ irima rĩtihonagwo unless nĩ kana kau tuga atĩrĩrĩ nĩ hernia ya mũkonyo na nĩ kamwanya kanini na ge kanini kana kau gagĩkũra mwanya ũcio nĩ ũkwĩhinga no mũndũ mũgima mwanya ũcio ndũngĩhota gwĩthinga. Koguo either wĩikare naguo tena kũgĩkorwo nĩ kĩndũ tũreta reducible kana ũrĩbanga gũthĩnjwo. Haya tũcoke kĩa mũico ndagĩka icio igĩrĩ. Ndĩ mũthuri ndĩna mĩaka 60 na nĩ ndĩ ĩyo hernia na ngoretwo nayo mĩaka 10 na mara makwa mathiaga mbegũ-inĩ ya ũciari. Njarĩria please na ũnjĩre kana ndagĩtarĩ ũcio mwĩnake no athĩnje thĩna ũcio thirĩ. Yes, ũcio rĩu nĩwe tũreta inguinal hernia harĩa thĩ. Ngwĩrire atĩ mara macio nĩ mageraga njĩra ĩyo magathiĩ makaingĩra harĩa ũremirwo nĩ kũgweta. Okay? Koguo hau nĩ tũcokagia njĩra ĩyo hagereire tũgathinga tũgekĩra kiraka na hakahona. No mũthuri ũcio na mĩaka igana 60 nĩ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ ena kĩndũ kĩrongerera pressure, ena mũthiũri. Alright, mathugumo nĩ marũma wega tondũ korwo hena kĩndũ kĩratũma egũmĩre tarũ agĩthuguma. Ona tũngĩthondeka hernia ĩyo nĩ arĩ ũhoti either wa hernia gũcoka kana kũgĩa hernia mwena ũrĩa ũngĩ. No tũngĩeheria mathĩna kana itũmi iria irehete ũhoro ũcio tũcoke tũthĩnje hernia ĩyo nĩ honaga. Okay, thank you so much. Rĩu ndagĩtarĩ ngwĩciria no tũkinye kahinda twĩre kũrĩa tũngĩgũkora atĩ ona mũndũ rũciũ no aroke gũobici gwaku ĩrehete mwene. Ngoragwo handũ hetagwo 40 Suits. 40 Suits nĩ hakuhĩ na Kenyatta 7th floor 701 handũ hetagwo the surgery. Kurigania na thibitarĩ ya Kenyatta mwena ũyũ wa yes good. Ngatho cia mwanya ithe tũgũcokia ngatho kũrĩ Dr. Karano nĩ gwĩtĩkĩra gũka hwaĩ-inĩ wacoka geithie maci na andũ arĩa angĩ othe gũkora ofici na tũcokie ngatho thĩinĩ wa studio kũrĩ Andy Murugi na mũndũ wothe nginya camera team technical team andũ othe tuma nao no nawe mwĩroreri tũkũririkania atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God do you well and bye bye. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megatro a Roiro Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Roiro Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Jitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka ũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire we mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana town. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salafi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Ona thutha wa maundu maria arajionaga mucii no ka guku wabici ni akenaga no ne thengio kuri inyu tondu ni njui riu gutigothi uguo. Hinge maitho. Hinga maitho. Na ndukandithie ho. We nduhinge. Aya ni uguo. Surprise. Ndina cukari maita makiria ma maita matatu ri ni muno muno ni ukwenjaga magego. Kugo na wewe na mwana waku umurere arare cukari maita maigana. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Thaikit Yegon powering for the line. It's a win for Thaikit Yegon. 3:52
surprise. Dorcas Ewoy in her first major championships. And Faith Kipyegon. Faith Kipyegon kuhota goga ya dhahabu mahenya ma Olympics Tokyo, Japan. Ciuria cia andu kwaga na njira ikiriga maragwa guthie na mbere kurio. Mimi nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga barabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata state house mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa? Bana. Turaririkana miaka 3 ya wathani wa Ruto tukirora murutire wake wa wira na kanitha. Na Ndindi Nyoro kuhoya thirikari itarĩrie aciari wega ciĩgiĩ gĩthomo gĩa CBE. Thengi muno githina mbere na kwirorera Inoro TV haria hothe uri thiini wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri amukira ngeithi kuma kuri timu yothe ya mohoro guko kwa Inoro TV gekwira karibu sana uigue na wone maria twatinda tugikomathira thiini wa bururi ona nja ya bururi. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemoria na njira ya ciiko ni Liz wa Gari. Tukwambĩrĩria na cia mahenya na Faith Kipyegon na ũrĩa nĩ njorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 niwe we ica ikuhĩ kuongerera ngoga ya dhahabu gĩkabũ-inĩ gĩa bũrũri macindano-inĩ ma thĩ ma mahenya marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Faith ahũthĩrire ndagĩka 3 sekondi 52 kumatha dhahabu ĩno na gũkinyithia ngoga 4 cia dhahabu iria onganĩtie mahenya-inĩ manene thĩinĩ wa thĩ arĩa nĩ hamwe na 3 hĩtahĩtano-inĩ cia Olympics. Dorcas Ewoy na akĩamathire ya fedha rungu rwa ndagĩka 3 na sekondi 54. Nelly Chepchirchir akĩhĩtia ya rũthuku hanyeni na marigo. Gukinyeria riu Kenya imathite ngoga 3 cia dhahabu kuma kuri ateng'eri Beatrice Chebet ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 na Paris Jepchirchir ihenya-inĩ rĩa marathon ya airetu na Faith wa mita 1,500. Ngoga ici igetanywo kuongerereka muthi wa rucio. Overtaken by Chepchirchir, but Jess Hull gets herself back on a major podium. A wonderful, wonderful race. There is Beatrice Chebet. She sheds tears of joy as she watches her friend win her 4th World Championship title. Faith Kipyegon now tied with the brilliant Ichamel Garouge in winning 4 World Championship titles. This woman is unstoppable. And that race with Beatrice Chebet is going to be an absolute humdinger in the 5,000. Huge surprise by Ewoy in second place, running a PB, a fantastic time of 3 minutes 54 behind Faith Kipyegon as expected. She was going to be unbeatable tonight. And yeah, what a fantastic celebration by the Kenyans. Look at Beatrice Chebet just screaming and cheering for the Kenyans, her best friend, world champion once again. 4th title ever in this championships. What an amazing run that was. It was perfection. Ucio nĩ hotani wa gũkũngũĩrwo na gũkenererwo. Gũkinyeria rĩu andũ 3 kuma matũra-inĩ merĩ marigainie Maciũmbũ na Makũyũ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩte kuma o mweri-inĩ wa 7. Na ta ũrĩa Joseph Wachira egũtarĩria erĩ ao nĩ andũ agima na mwana ũmwe worire thukuru-inĩ ĩmwe ya mũthingi kĩũmbe ya gũkomwo mwena ũcio wa Makũyũ. Yusuf Gitare kuma taũni-inĩ ya Makũyũ nĩ mũthuri wĩna kĩeha amu mwana wake wa mũmwe Francis Juma ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 ũrĩa atigirwo nake mũtumia wake akua akĩheo mwana wa kerĩ. Ndaronekana kuma ũmũthĩ wa kiumia gĩa tarĩki 3 mweri wa 7 mũthenya ũrĩa warĩ mbere ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Ripoti kwamba mtoto ameonekana na askari wa Kakuzi akiwa anaenda pande ya Mitini, anapanda pande ya Kino,
Na askari nikataka kumuuliza umejua kwa hakika kama ni yeye, akaniambia ni yule kijana yako, nimemwona amebeba bag na anatembea na haraka na nimemuita nikamsalimia. Akasema alikosea, akaambiwa andike apologize letter. Ndio kutoka hapo akatoroka na hajaonekana. Indi kwina kamweneni amwithi arauga Juma ni aramuhuriire thimu kuri muthia-ini wa kiumia kiu kirathirire. Ari ni makiria ma mieri iri kuma riria orire na aramwira wira wa moko mwena wa Nairobi na riria ringi akauga Lamu. Riu borithi magithigana na beyo arahurire thimu nayo oho magiteithiririo ni thukuru uyu Juma arari gutabanio thuthuria makiria. Thukuru ucio kiumbe ugite ndungiamba kwariririo horo ucio uthuthurio githiaga na mbere. Ura-ini marigaini ria ciumbu mweri-ini ucio wa 7 muthuri urakurikana ta Peter Murege wa Nyoike urari mwendia wa nduka guku arerikana kumagara na maguru kurierire mutumia thi mwena wa Kamahoha. No thutha ucio mutumia agicoka gukurana ati Murege aingirire ngari ya guthie na Thika na ni atigire thimu yake yahoretie hau nduka-ini hithanie. Aikone ko hetie ndamuhitiirie ni herete na ndikamuhitiria hindi ingi ndina airetu eri na keri no la moni ni arwarire kinyansa cia turagariraga nida acio baba wao ni tuguraga handu kaine no yake utumurete muno ari muthuti tene yake muno ithino itura riri no hoye haria hothe agikorwo ari eyumirie. Mukira wa guku gitirifu-ini o kiu nake muthuri urari wakiri mwena wa Thika nake arora na njira ina kiriga. Hakirio na mundu ungi o murata wakwa kana murata wa itura riri witagwo Mr. Mwaura ne njui ni akoretwo akiruta wira kuria Thika na wakiri thiini kurugamira representation ya wakiri na ni akoretwo tuteithĩtie muno kahinda karaihu. Onake ni akoretwo atekuonekana o kahinda fulani ni handu ona ataramenyekana thirikari itu to ni kuripotetwo ona kwa DCI kumeretwo na omehika nigetha tuhote gucokereria. Ritana ni kuri ayothe kwanjia o muruto uyu wa cukuru gwitwo Juma guthie Murege nginyagia Mwaura gukorwo magicoka na mucii. Ngiribotera Inooro TV kuma Mugira Makuyu Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Kuringana na maandiko matheru ma Ngai, kanitha na thirikari ni ibatie kurutithania wira hamwe. Na President William Ruto riria ethaga mweke wa gutongoria bururi ahuthirire witikio na kanitha na njira nene na muingi ukimwoya ta muhonokia ona gutuika ica ikuhi ni tuonete agikararania na kanitha na njira nene. Gicimo Joseph ni aramurika haria mburi yatereire muriha. Naomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Thegia wa kwegiritania na kanitha na njira nene hindi ya kambeini cia mwaka wa 2022 na kuhuthira kanitha ta gituge giake gia gucagurwo. President William Ruto matuko maisha ikuhi ni onekete agikararania na utongoria wa kanitha. Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, takutafutia shilingi milioni 5. Kuma oreria Kenya mambiriirie gutetia garama ya iguru ya muturire mirurungano ya Gen Z ogwata maruta makanitha-ini. Riu kanitha ni wonekete kwaga kuiguithaniria maundu-ini matiganite na gucungiriria njokanirio ya miario na thirikari. We are experiencing there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government. Kanitha ukoretwo kieherania na thirikari iria makoretwo makiuga ihoirwo ni maheni andatwarithia a Kenya uria kwagiriire orondo mwe na ungumania honge-ini citiganite. Aria mekuria mbere aria maratutawara kana aria mena itiirie nene macagurirwo ni raia mahote gukorwo makithikiriria kanitha kana magithikiriria ahunjia ni tondu ona kiambiriria tukirora thiini wa Daudi ni ahoyaga kirira kuri anabii ya Ngai. Na riu bururi witu tungikinyate handu kanitha na thirikari itiratwarana thiini wa ikinya rimwe no tukorwo twina ihinda iritu tondu bururi uroraga Ngai nake Ngai akarathima bururi witu. Ndita mwitikia ingenda kuruta woni kwi makanitha mothe gataici gutire kanitha ndira represent haha ati twambe tuhonie ashirika itu kiroho nigetha wahonio kiroho ni ugukorwo kimenya how to design spirit ya maheni
tondu ni andu aya itu nginya ni ndihoretwe kanua kega higo kagamwiro mugakena mukaugiriria ningi rucio oinyuno nyumu kwambia kugambu. Kanitha wa Gatoreki uri ukoragwo na makiri ma arumiriri wari muharine wa mbere gukirira thirikari ane kumana na maruru ma Kenya o nginya kuregana na maruta mamwe ma atongoria kanitha-ini. We are appealing to the government to move the speed and reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or SHA, whichever case it may be. The hospitals are crippled. They cannot serve our people, especially the most needy, because of this serious anomaly. Delays in disbursement of funds, insufficient number of teachers, pressure from parents, and increasing enrollments without matching infrastructure. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga barabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata state house mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa? Bana. Ukiri uguo kuri onao mari na ritana kuri thirikari kunanira njongwa na kanitha niguo gucokia urumwe kuona mabatie kurutithania wira ta kindu kimwe. Thirikari igitikira gukorwo ina matumeri ma guthikagiriria ground uri raria kuria kianda tondu maita maingi muthamaki ono akote na mahitia no akorwo andu aria hime hakuhi nake gakora matirakinyia uria kuria kianda kuhana. Ahujia na arumiriri maugite gutire hindi thirikari ingiruta wira iri woika na mwena ungi kanitha no nginyagia korwo iri muharine wa mbere gutara na kuruta thirikari mahitia. Ihinda riri oho ria guthondeka makinya maria kana marima maria mangikorwo hihi matathiite wega kana kuria hihi andu mangiuga mahitiirio kana marahitirio ena ihinda riega muno ria kuthondeka maundu macio taithe wa bururi tondu Kenya tutirathama. Maitho mothe riu ni kuri miena yeri mwena wa thirikari na wa kanitha gwetha kihonia gia gutura makiria gucokia gitio kia uge wa kanitha. Handu-ini ha Inooro TV jetagwo Gishimo Joseph. Andu eri aria ni mwanake wa ukuru wa miaka 26 na murata wake muiretu ni makuire thutha wa kuhira thiini wa nyumba yao itura-ini ria Muthure Kabete Kiambu. Mwaki uyu uri otari uramenyeka kiumo kiaguo wambiririe mathaa kenda cia rucini na wacoka gutamba na gikiro kinene muno guku mwingi ukuremwo kuhoria ona mashini ya kuhoria mwaki yaremwo kuingira ni tondu wa barabara gukundera. Mwandiki witũ wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki niwe uri na ndeto ici cia kieha. Nĩ mũingĩ wa itura rĩrĩ rĩa Muthure Kabete magicokanĩrĩria matigari ma